Mathiko-inĩ maya, atongoria mathaithĩte mũingĩ wa ndũrĩrĩ cia Ukabi na Thamburu gũikarania na thayũ na ndũrĩrĩ iria mariganĩtie, magĩtĩtĩrithia atĩ thayũ nĩguo mũthingi wa ũthii wa na mbere. Mathi alikuwa kiongozi mtetezi wa watu wa Laikipia na yeye ndiye alianza hiyo maneno ya kutetea barabara kutoka Nanyuki kuelekea Dodo. Unite our country, usisikie kelele sakura. Hii nchi inafaa kushikana ndio tuishi na amani, tutoe ukabila, kila mtu ako na haki katika Kenya hii. Oho nĩmamorĩtie gũikarania na thayũ gatagatĩ-inĩ kao. Today we bury a Maa crusader, we bury a fierce warrior, we bury a man who stood for his people against all odds, and we want to ask the Lord to rest his soul in eternal peace. Lempurkel stood for what is just hata when he was alone. Mi nakumbuka sisi tukiwa serikali, senator kuja, nakumbuka tukiwa na President Uhuru na tulikuwa tuna, alikuwa anafinywa finywa, alikuwa ananiambia ngapi hiyo, hata nikiwa peke yangu nitasimama na hawa Wamasai, and that is what Lempurkel stood for. Mũtongoria wa rũrĩrĩ rwa Ukabi gũkũ Peter Matunge augĩte Lempurkel nĩ ararutaga wĩra wa bata ta gũtetera ihoto cia mĩgũnda ya ndũrĩrĩ ici, akĩũria atongoria angĩ kwĩyumĩria gũtwarithia na mbere wĩra ũyũ. Ile kitu Mathew ameacha kwa sababu ya unity ya Maa tutaendeleza, na hiyo ndio tunahitaji, kwa sababu Mathew aliongea kwa sababu ya Maa na akatetea haki yetu yote, historical land injustice, ile mambo yote ambayo tunahitaji kama jamii ya maendeleo, nafasi kwa serikali. Nĩ ũndũ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga amũkĩrĩtie akĩranĩra gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtetera ihoto cia ndũrĩrĩ ici. Wamaa walitolewa hapa wakati wa beberu walisema wanataka kufanya ranching hii eneo hii yote ya Laikipia mpaka Nyandarua huku chini, wakaweka pale kilomita maili 10 kule Naivasha. Wanasema ati hiyo ndio njia ya Wamaa wapite na sheli ng'ombe zao, wakarudia upande wa Narok na Kajiado. Haya yote yalikuwa ni nchi ya Maa. Lempurkel acakaĩtwo ta mũtongoria njamba wa rũrĩrĩ rwake na mũheani mwerekera wa bamĩrĩ yake handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia. Njĩtagwo Gĩthui wa Wĩimũ.